Kaunti ya Nyandarua niyo kihumo kia maĩ maingĩ marĩa manyuagwo kaunti-inĩ ya Nairobi na Nakuru, no ĩndĩ aikari a kaunti ĩyo makoretwo magĩteta kumana na wagi wa maĩ. Aica ikuhĩ arĩa aikari a itũra rĩa Kĩbaũ Kipipiri arĩa mataigana gũcokerio mĩberethi ya maĩ thutha wa ĩrĩa ĩrarĩ ho gũthũkangio nĩ ituĩka rĩa tĩri. Ũngĩrora Konoike maĩ twaraga Baringo na yatwara Baringo na Nakuru na Girigiri, gacunjĩ karĩa kanini mũno kanyuaga maĩ haha nĩ mĩciĩ ta igana rĩmwe ĩrĩa nyuaga maĩ maya, na kuma rĩrĩa kwagĩire na landslide nĩ tuonire thĩna ũcio makĩaga mĩberethi, na mĩberethi nĩ gũkuo yagĩkuire ĩgĩthikanio, na rĩu andũ aya matirĩ na maĩ kuma o rĩrĩa kwagĩire na landslide mweri ũmwe mũthiru. Na koguo kĩrĩa ingĩra thirikari itũ ya county government ya Nyandarua, kiti ĩno ya emergency mahiũhe na mĩtũkĩ mũno governor, tondũ andũ aya nĩ maherekire mũno, na nĩguo tũhote gũkorwo na maĩ tũkũnyua, tondũ gacunjĩ gaka ka andũ aya rĩu mataranyua nĩ kuga atĩ Konoike rĩu gũtirĩ mũndũ wa Nyandarua ona Kĩenyũ ĩrateithia. Maugĩte ti kĩhoto kambuni ya Naruasco gũthondeka mũberethi wa maĩ marĩa merekeire Nakuru, no ĩgatiga aikari a Nyandarua matarĩ maĩ, gũkũ rĩu makĩenda ũndũ ũcio ũmũrĩkwo kerĩ. Nĩ ndagĩkorwo ndaithikĩrĩria ũhoro wa aikari a gũkũ Kĩbĩbĩri makĩaria ũhoro wa thĩna wa maĩ ma gũkũ Konoike gũkorwo atĩ nĩmo maranyuo nĩ andũ a kũrĩa Nakuru. Nĩ ndaigua ruo rũingĩ mũno na ngamenya atĩ gavana witũ ũgwĩtwo Kĩari Badirisha nĩ abatie kũact na ihenya mũno gũtigĩrĩra andũ aya nĩ mekĩrĩrwo mĩberethi, nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ andũ aitũ nĩ maranyua maĩ with an ease. Gũtirĩ hĩndĩ maĩ maitũ ma Nyandarua mangĩtuĩka nĩmo maranyuo Baringo, whereas maĩ maitũ witũ wĩ haha Turasha ndaranyua maĩ. No tũigue ũru na no twende ũndũ ũcio ũgĩkwo na ihenya, nĩgetha tũrehere aikari aitũ a Nyandarua gĩkeno, tondũ nĩkĩo matũthurire monage. Gavana wa Nyandarua Kĩari Badirisha ehĩtĩte kwaga gũtigithĩria harĩ kũhũranĩra kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩkĩgunĩka na ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo kaunti-inĩ ĩyo, ĩndĩ ũgakorwo ũkĩguna kaunti ingĩ. Na nitapambana naye mpaka nimalize. Nitapambana naye mpaka nimalize. Noguo mwauga nĩ ũhoro wa ma, nĩma nĩndathiĩ kũra nyũmba mheshimiwa. Tamaka nĩ nyuma kũu nyũmba na nĩkĩo rakiuma gũgĩka na maĩ gũtiuma. Niko maĩ mena thĩna gũkũ, si maji iko shida. Kwa hivyo mheshimiwa ako ũhoro ũcio rauga atĩ ũhoro wa ma, atĩ nĩ mĩberethi yagĩte. Andũ itũra rĩrĩ no mage kũnyua maĩ na mĩberethi, na nĩ machagulie gavana. Nyinyi mawaziri wawili msimameni, mkirudi ofisi tujue hiyo mifereji vile itapatikana, ndio watu wakuja wakunywe maji. No tuage gwĩka maũndũ manene, no atũ miferethi no tũgũkĩremu, ndio tuone ya kwamba at least tumerekebisha hapo kidogo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.